Gũkũ kũranunga wega biũ. Ũngĩrĩ haha, niĩ no nyende ũkorwo haha, no ningĩ nĩ ũndũ wa mũtuthũko wa COVID-19 tũtingĩgwĩtĩkĩria ũke gũkũ riko-inĩ rĩa Irio Twagĩthĩ. No nĩ twagĩcokereire na Kĩmani na gapiraũ nĩ karanunga wega mũno. Kĩmani, Ĩyo Wangeci. Tũgĩikĩria nĩ tũkwambĩte gũthondeka nyama itũ. Yuma na bitharĩ itiganĩte, pilau masala, ga soy sauce oho. Na niĩ haha ga salad nĩ ndĩkĩtie, mboga kana mixed vegetables nĩ ndĩkĩtie gũthondeka. Ĩĩ Wangeci, kinya rĩu rĩngĩ rĩ, warĩkia gwĩkĩra soy sauce ũreke ĩhĩe na nyama icio cithiĩ hamwe na kũhĩanĩra hamwe na spices, ũkoya rĩu maĩ wĩkĩre rĩu, ũreke matherũke, nĩguo wĩkĩre mũcere rĩu. Ririkana haha ngwĩrire atĩrĩrĩ, mũcere ũkũ bake tũkũ bake. Korwo nĩngũkuonia atĩa ũbĩkagwo rĩu. Andũ ngwendaga gũgũtarĩria. Mũcere rĩ, Na Kĩmani ndathimaga. Watu kũruga rĩ, ngwendaga gũtarĩria mwĩrorerie, watu kũruga rĩ, okorwo wathima ngirathi ĩmwe ya maĩ, ya mũcere, ũgekĩra ngirathi igĩrĩ cia maĩ. No kũringana na mũcere mũthemba ũrĩkũ. He mũcere ũngĩũrora wone nĩ mũcũa, koguo ũkona atĩrĩrĩ, handũ ha gwĩkĩra maĩ ngirathi igĩrĩ rĩ, ngwĩkĩra ngirathi ĩmwe na nuthu. No ndũgacigananie. Gũtirĩ hĩndĩ cikaiganana orĩ orĩ, nginya thĩ ĩgathira. Koguo rĩ, Ngũthondekagĩra ũkoya matunda. mũcere, ũũthambĩrie, ũgwĩkĩra haha ũũthambie. Thimĩte ngirathi igĩrĩ, koguo ndekĩra maĩ ngirathi inya. Kwĩ nĩ atĩrĩrĩ, wakaranga nyama ũguo tũgũkarangĩte rĩ, mbere ya wĩkĩrĩte maĩ rĩ, kamba gwĩkĩra mũcere, ũgakoroganĩria hamwe, atĩ mũcere ũgĩe na kĩ? Ũgĩe na mũcamo. No nĩ nyendaga gũtara mũndũ atĩ, wĩkĩre maĩ, matherũke, ũgĩcoke wĩkĩre mũcere rĩu. Twĩ hamwe Wangeci? So, wakinya ikinya rĩrĩ rĩ. Kĩmani, waga gũthambia mũcere waku ũkĩambĩrĩria ũrugi nĩkĩ? Nĩ nyonire indo ciothe nĩ tũgũthambĩtie na tũkaharĩria. No mũcere Kĩmani, ndinona twathambia tene. Hathiaga atĩrĩrĩ, ũngĩũthambia tene mũcere rĩ, nĩ ũrĩ ability ĩno ya kũnyua maĩ. Koguo kũnyua maĩ macio mothe ũthire, wathira rĩ, wambe gwatũkanga. So ũgũthiĩ kũũruga watũke. No kwĩ andũ mangĩenda mũcere wao ũkorwo wĩ mũingĩ mũno rĩ, maũthambagia tene ũkaimbaga. Wambia kũimbaga aruga rĩ, ũkorwo wĩ mũingĩ. Tu he mũndũ ũngĩmũhe mũcere ũyũ aruge, ũingĩhe gũkĩra mũndũ ũyũ ũngĩ. Na waingĩha mũcere ũyũ rĩ, ndũkũnyua maĩ na wage kuma kamwe kamwe? Hau nĩho thĩna ũkagĩra rĩu, no wage kuma kamwe kamwe, no nĩ kũringana na mũcere mũthemba ũrĩkũ. He mĩcere ĩkoragwo ĩ mĩcũa, ĩngĩnyua maĩ, wamĩkĩra rĩu ningĩ riko, ĩtuĩkaga ĩhanaga karĩ ngima. Ĩĩ nĩ hau mũno. Ĩgekimania. Koguo ingĩenda kamũcere gakwa nako kaume kamwe kamwe. Ĩĩ, tiga gũthambia, tiga gũthambia tene, thambia hĩndĩ ĩrĩa maĩ matherũka. Oh, ĩyo nĩ thiri ĩmwe Kĩmani andũ aingĩ matoĩ. Ndekĩra ũguo rĩ, rĩu ngoroge mũcere nĩgetha ũhunje handũ hothe, ndũgakorwo ũkomete o handũ hamwe, na arabu tena ũgĩe na kĩ, na mũcamo. Ndeke rĩu ndĩũkoroge ũguo, ndeke rĩu ũtherũke. Watherũka rĩ, ũgĩthiĩ kũhũĩrĩrĩra rĩ, nĩguo tũkũũcenjia rĩu haha tũwĩkĩre tray-inĩ ya kũ bake, tũwohe na foil, tũwĩkĩre oven-inĩ, ũrĩkĩrie kũniarĩra hau oven-inĩ. Uma hau Wangeci rĩ, ũkoya blender, ngũteithĩra nĩ gũtinangia ici, rehe nguonie, tũteithanagie mawĩra. Woe blender, woe irigũ wĩkĩre hau, woe maembe wĩkĩre hau, ũreke smoothie rĩu eh. Mbere wĩkĩrĩte marigũ rĩ, ĩkĩra yogurt ĩyo nĩgetha Ĩno nĩ yogurt ĩna mũcamo kana ĩtarĩ? Ĩna mũcamo wa vanilla. Okay. Warĩkia ũguo rĩ, wĩkĩre rĩu marigũ. Ririkana haha twethaga marangi ma irio. Ũngĩaga gwethera irio rangi rĩ, mũndũ aiguaga akĩgucĩrĩrio nĩ irio icio nĩ irio icio. Ciaku. Hĩndĩ ciothe mũcere wambia gũtherũka biũ rĩ, nĩ wendaga gũkorogwo o rĩngĩ. Andũ maugaga atĩ wakoroga nĩ ũgwĩtĩĩa Kĩmani. Aca, ndũngĩtĩĩa. Kũringana na rĩrĩ na mĩkorogere. Ũngĩkoroga karĩ ngima ũraruga atĩ karĩ ũgĩkanagia ũũ karĩ ngima rĩ, nĩguo mũcere ũtuĩkaga atĩ nĩ ũgũtuĩkanga. No hĩndĩ ĩrĩa ũrakoroga rĩ, ũkorogaga o kahora ũguo, ũtigĩrĩre atĩ harĩa thĩ ndũnoma. Na ndakoroga na gĩciko? Tondũ hau naho maugaga atĩ anga cuma ĩyo nĩ ĩkũrakario nĩ mũcere, anga ĩ. Rĩrĩ, nĩ atĩrĩrĩ, kwa advice, advice twakwa atĩrĩrĩ nĩ aciari aitũ, kana aciari matwendagĩrie guoya, ndikae gũkĩhĩa, tondũ gĩciko wathiĩ kũhũthĩra haha rĩ, nĩ marĩa gĩkũhiũha, no gĩahota gũgũcinithia. Kaba ũhũthĩre mũiko tondũ mũiko ndũngĩkĩhiũha, nĩ bad conductor. Nĩ wanyita ĩ? Kana nĩ good conductor? Bad conductor of heat. Good. Koguo ũngĩhũthĩra rĩu good conductor rĩ, nĩ ĩgũgũcinithia na thutha ũhĩe wĩ gũkũ riko. Then kwĩ andũ angĩ moigaga atĩrĩrĩ, atĩ iciko, kwĩ andũ mathondekaga iciko, Na cuma ciriakaga na ũrugarĩ. Atĩ waikia hau akorwo na gĩciko harĩa rĩ, react na mũcere, koguo nĩ ũrĩrĩa kĩrĩa, nĩ ũrĩrĩa cuma. Na tũtirenda mũndũ arĩe cuma. So Wangeci, ikinya rĩu rĩngĩ rĩ, ndĩrenda tũthiĩ oven-inĩ rĩu. Tũratwara oven-inĩ. Akia oven Ũgĩthiĩ ĩyo. Oven-inĩ na niĩ rĩ, ndikĩgerie nyone kana haha nĩ ngũthĩa juice ĩno. Nĩ ũgũthĩa na njakie oven ĩhiũhage nĩgetha mũcere witũ ũgĩthiĩ kũniarĩrĩra rĩ, tũwĩitĩrĩre tray-inĩ. Na nĩ ndĩraigua ũkĩnunga wega biũ. Ĩĩ, no nginya ũnunge wega tondũ nĩguo ngwendaga mũcamo ũcio wothe ũkorwo ũkĩingĩrana. Ngwĩkĩra ũrugarĩ wa mĩena yothe, kuma mĩena na igũrũ na thĩ, nĩgetha mũcere ndawĩkĩra rĩ, ndũgatuĩke wa kũhĩa mwena ũmwe. Ĩ hamwe. Koguo ngwĩkĩra mwaki 150 degrees. 150 degrees. Njoke njĩkĩre ndagĩka ta 15 ũguo. Okay. Nĩ njaga Ci ũguo. nyingĩ mũno. Ciingĩha mũno 15. No cinyihe kũringana na mũcere ũrĩa ũhana. Nĩguo na niĩ haha rĩ, Kĩmani, ndĩna mũtukanio wa matunda mĩthemba ĩrĩ, ndĩna irigũ na ndĩna maembe na ndĩna mũcamo wa vanilla wa yogurt. Wa yogurt, yes. Koguo nĩ gũthĩa ndĩrathĩa, nĩ ga smoothie ndĩrathondeka. Ũgathĩa biũ nginya ĩtuĩke smooth biũ, ndũgatigĩrĩrwo na gakindio na kamwe. Ndigwĩtĩkĩra, ndigwĩtĩkĩra. Gũkũ nĩ ĩhũthĩkaga tarĩ thaburia. No ndĩkĩhĩaga, ndĩhĩaga ta ngũ ĩno. Ũgũkathĩa wega, ũtigĩrĩre hatirĩ na rĩera ona rĩmwe rĩkuma. Maũndũ magĩrire. Rĩu kahana ũguo rĩ, gathondeka thaburia ĩngĩ haha nginya na gĩkunĩko kĩayo. Tuongerere ĩngĩ kana ĩ sawa? Tũkuongerera kaĩ kamwe. Ũrugarĩ ũcio nĩguo tũrenda. Tũrenda ũrugarĩ ũcio nĩgetha ũhĩange na ihenya. Kĩmani, warĩkia gwĩkĩra ũguo tũtikĩnyue maĩ rĩu. Rĩu ndiregete rĩu. Ke twambe tũnyue maĩ, no tũgĩcoka nĩ kũrĩkĩria tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ũrugi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkahutie mũtambo, nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũnene.